Yes, agetwo Sara Girigasha rwĩmbo rwega rũgagĩtũkinyĩria thaa 4 cia ũtukũ ikahĩtũkia ndagĩka 2 tu gũkũ kwa Rware FM. Gĩkũnyita ũgeni o rĩngĩ ngakwĩra karibu tena sana. Ĩno nĩ mĩtambo ya 101.7 FM, ceceni Hakuja. Uko wapi? Thiĩ na mbere na kũnyandĩkĩra SMS kũhĩtũkĩra 0797916615 tondũ tũkiugaga Rware FM nĩ yes, nikio tutakiumanagwo nawe we muthikĩrĩria witũ o harĩa ũkĩrĩ gũkũ gwa ceceni Hakuja 101.7 FM. Nĩho ngĩkwĩraga ũikare ũkĩtagia kiugo kana o rwĩmbo rũrĩa ũngĩenda. Haha nĩho tũkũneagĩra mau mothe. No mbere tũgũkĩamba tũkĩrũgia ithaa, nĩngũcoka njokererie na maya mangĩ maingĩ tukorwo tũgĩthiĩ na mbere haha Rware FM. This day is good. I'm feeling empty and misunderstood. I should be thankful, Lord, I know I should. But Lord, I hope this day is good. Lord, have you forgotten me? I've been praying to you faithfully. I'm not saying I'm a righteous man, but Lord, I hope you understand. I don't need fortune and I don't need fame. Send down the thunder, Lord, send down the rain. But when you're planning just how it will be, plan a good day for me. Lord, I hope this day is good. I'm feeling empty and misunderstood. Yes, I got your Don Williams. My day is good. Lord, I hope this day is good. Ceceni no ĩrĩa yaku ya Rware FM, ngagĩkũririkania nĩ wega tũikare tũkĩaranagĩria kũrĩa kwa 101.7 FM. Kũhĩtũkĩra thimũ namba 0797916615 nĩguo tũkorwo tũgĩtwarana na njĩra ĩrĩa ĩkĩagĩrĩire wega ta wega we ũkĩrĩ mwena ũrĩkũ. Ngwĩraga haha nĩ gathima gatakĩhũaga ga kiugo kĩrĩ muoyo, na kĩgoco nĩ kĩa tu. Hihi we nĩ kaũndũ karĩkũ ũngĩririkana Bibilia-inĩ gana gũkenia? Ta yandĩkĩra hau ha 0797916615 tũkorwo tũkĩigua mamwe ma marĩa managũkenia Bible-inĩ.
misunderstood. I should be thankful, Lord, I know I should. But Lord, I hope this stays good. Arware FM wakinya nikigosho turi number 1 kuma Giakaja Gacatha Wamagana Ndugamano Rwathia na Teto yothe marie na mugambo umwe ati nima Arware FM nĩ ceceni hakuja